Gĩkuũ kĩa Nicholas Nzaũ gĩtigĩte aikari ma taũni ya Mwingi na Kĩmako thutha wake kwĩruta muoyo na njĩra ya gwĩcuria, gũkĩrĩkana nĩ thutha wa kwĩbĩrĩrwo nĩ meciria amu nĩ mweri ũmwe tu kuma rĩrĩa nduthi yake ĩrĩa arethagĩra bamĩrĩ yake nayo gĩa kũrĩa yaiyo. Mũtumia wake Ruth Mwikali akiuga amĩgũrĩte ciringi 140 thutha wa gwĩtungumania ibarua-inĩ cia kũrũria indo. Naona chenye kiini cha kujinyonga ni kama ni wenye alikuwa ameibua motorbike mwezi uliopita. Sasa stress za kupoteza hizo pesa zake ndo zilifanya hivyo ajinyonge. Kwa nyumba kama na relax after job. Sasa ndio bibi yake akakimbia akaniita kama analia. Sasa ndio nikakuja kumwangalia nikapata kama amejinyongea kwa mbavu. Mwĩrĩ wa Nzaũ ũrakorirwo mbabu-inĩ ecurĩtie, mũtumia wake akiuga kuma rĩrĩa nduthi ĩno yairwo Nzaũ ndakoretwo wĩra na ithenya-inĩ rĩu aratigagwo mũciĩ nĩ mũtumia wake akiumagara kũmatha na mwana wao wa ũkũrũ wa mĩeri 4. Nikifika ndo nilikuja nikakaa hapo nje nikidhani ako hapo tu ameenda shughuli alafu anakuja. Kumbe yeye yuko hapo kwa nyumba, nikaomba majirani, nikapunja kifuli, nikiingia nikakuta mtoto kwa kitanda anacheza naye amejinyonga hapo kwa bathroom. Gĩko gĩkĩ gĩtigĩte mũtumia wake na arĩa maikaranagia na Kĩmako makiuga arĩ mũndũ mũboreri na gũtirĩ gwakorwo na ngũĩ kana mbara ya mũciĩ, ĩndĩ aingĩ marecirĩria arerutire muoyo kuona tata angĩrabotire mũtũrĩre-inĩ atarĩ na nduthi ĩrĩa aragiginyanĩte ibinda iraya akĩmĩetha. Shida yenye najua alikuwa nayo kidogo, pikipiki yao jamaa ilipotea na vile ilipotea amekuwa na stress for long, hajaienda kazini tangu pikipiki yake ipotea na shidanga hapo kwa nyumba. Hakuna shida nyingine tunajua saidia hapo. Ile wakati alibiwa motorbike ndio aliniambia yeye amekasirika sana. Na sasa akaniambia kwanza atapumzika kazi. Mũrũ wa nyina augĩte mbere ya erutĩte muoyo aramwĩrĩte arĩ na meciria maingĩ no ĩndĩ na gweta kwĩruta muoyo na ũũ nĩ thengia ona wa mũtumia wake gũkorwo akĩmũmĩrĩria. Nilikuwa namwambia Mungu yupo na Mungu atamsaidia mpaka gari, asione hiyo pikipiki ilipotea. Mungu yupo, atampea hata gari hata nyingi, hata sio moja, atanunua nyingine. Nzaũ atiga mũtumia na ciana 2 naguo mwĩrĩ wake wĩigĩtwo nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Mwingi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.